Yesu asifiwe. Amen. Rwimbo rwa gututongoria mwathani we uhonokanagia. Mwathani we uhonokanagia, mwaki waku turahara, tuikurugeria kiao giaku, mwaki waku
tũgũcokeire mwaki waku tũrehere tũthikĩrĩrie mwathani watha mwaki waku tũrehere ya macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku tũrehere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku tũrehere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũrehere twĩka maũndũ ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nyuma wĩingĩre ithuĩ kũgocithagie mwaki waku tũrehere. Kiugo gĩa gũtũtongoria gĩkuma Ndari 12 mũhari wa 7 nakĩo gĩkuga ta ũũ: sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Wacheni tuombe. Nĩtũgũgũcokeria ngatho kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kuona atĩ Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũkoretwo na ithuĩ wiki ng'ima Mwathani, kuma rĩrĩa twarĩ gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday, na tũkĩrĩkanĩra nawe atĩ Mwathani watũmenyerera na waikarania na ithuĩ wiki ĩyo yothe, atĩ nĩtũgacoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, na kuona atĩ Ngai nĩ watwarahũrire rũcinĩ Mwathani, na watũringaringa na watũririkania mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire Mwathani tũrĩ hamwe nawe. Nĩkĩo twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ rĩu twanjia service ĩno ya Gĩkũyũ Mwathani, ũtwarane na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ, ũtũhe gatagatĩ kega, ona ningĩ Mwathani ũrĩrĩkanĩrĩria hamwe na ithuĩ, and we shall be careful to thank you, King of all glory. Twahoya Roho waku mũtheru oke na nĩgetha oerere rĩu, na nĩgetha oe ithenya rĩaku Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho, amen. Nĩngwenda ku request the youths arĩa marĩ gũkũ na teens waondoke tafadhali, they go to their sanctuary tondũ nĩ metereirwo kuo. Praise and worship please. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njera guoko tu. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na agatũkinyanĩria tũgakorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũmũgoce na tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ Ngai witũ arĩ muoyo. Amen. Hallelujah. Tuhore makofi. Tuhore makofi. Hallelujah. Tudio. Aha. Aha. Hallelujah. Go on. Emoyo Jesu, emoyo. Emoyo Jesu, emoyo. Emoyo Jesu, emoyo. Emoyo todo emoyo. Ona emoyo Jesu, emoyo. Emoyo Jesu, emoyo.
glorify your I magnify your word, Jehovah, King of glory. I acknowledge your word, Jehovah, King of glory. In the mighty name of Jesus Christ, receive all the glory and honor. In the mighty name of Jesus. Na
Koguo niguo tuiga mwathani kiroko kia umuthi ati ni wekire wega ni tondu wa tuonia njira ya gukuhoya twoka mbere yaku rucini rwa umuthi tunyihite muno Ngai tugigucokeria ngatho ni tondu wa gutukinya thiini wa giikaro giki mwathani ni mahoya twahoire Sunday ati ungigaturehe Ngai no tugaririkana gukwira ni wega na nikio ni turoiga ni wega mwathani ni undu wa kuria uturutite mwathani angi ni turagereire ikiro irari nditu wiki o mwathani no ende Ngai ni uratwikire wa gutukinyia ihinda riri Jehova ni turagucokeria ngatho na tugakwambararia mwathani tukoiga gutiri ungi uhana tawe kiroko kia umuthi mwathani ni tukuonete na njira nyingi na nikio Ngai tutingiriganirwo ni kuga wi mwega na wi mwagiriru baba no twikite uguo mwathani tutiikite maundu magocithitie ritwa riaku ni utukorete mwathani tugika maundu matakugocithitie Jehova mwathani ugakora tunua twitu tukiaria ciugo mwathani ire na magigi mbere yaku ona maguru maitu na moko mwathani makahutia indo itagugukenia ire mwathani tondu watwirire tungikerira na tugucokerere Jehova ni ugatuigua na ni ugatwika wa guturekera nikio mwathani ni turahera rucini rwa umuthi tukahera meia maitu mwathani na mafamili mwathani maria toe na maria tutoe Jehova mangi mwathani twekete tukimenyaga Ngai mangi baba twekete tutekumenya mangi mwathani ni ciana citu Jehova twarehe mothe mbere ya itikira tu mwathani ni twaguthaitha ni twakuherera Ngai ori othe tungĩkũrutĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ ũratwĩra wega mwathani mehia no mangĩtũtigithania na wendo waku ũratwĩra mwathani guoko gwaku ti kwonju atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia ĩndĩ mehia maitũ nĩmo maratũtigithania na wendo waku na nĩkĩo twahera mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa mangĩgirio Ngai itikira guterekera ni tondu wi mwagiriru weka uguo ngumo no goci ni ciaku baba na ri mwathani gatagate-ini gaitu mwathani ni turaririkana mwathani kuri andu marwarite kuri andu mari na mabataro matiganite Jehova o wothe waingira thiini wa giikaro giki mwathani mabataro mothe akunengerete Jehova ukirotwika mwathani wa gutwaura ukirotwika mwathani wa gutuhingiria reke baba tutikae kuingira na murango uria no ndi turiuma o uria tuingiri Ngai ire tuge tukiumaga ne tukuonete tume tukiugaga ne turathimetwo niwe tuge tukiumaga ne tuonekanire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ne twatia ritwa riaku na ne twaria bararia tukimenyaga gutire ringi tario mwathani twaririkana ona micii itu Ngai twaririkana ona ciana citu mwathani cothererio ria ngomerutĩire kuhuthira ciana citu na njira ina magigi mwathani wacothereria macukuru mwathani turaigua maundu mena magigi wacothereria ciana iria ire mĩciĩ mwathani ĩndĩ Ngai mwathani twamarehe na kũrĩ we twameteria ũgĩ kumana na kũrĩ we mwathani maheo menyo takiheanwo nĩ mũndũ wa thĩ ĩndĩ mwathani we nowe ũngĩhota mwathani nĩ twagũthaitha tu mwathani twarekereria ciana citũ na kũrĩ we mwathani ũratwĩra ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Ngai ndukareke mwathani ciana citũ ituĩke cia kũũra ĩndĩ mwathani ũngĩtuĩka wa gũciguĩra tha mwathani ĩndĩ mwathani ũngĩtuĩka wa gũcirehe na kũrĩ we mwathani cikwende na igũtungate makĩria nake caitani mwathani ũrĩa ũkaga kũhurunja nĩwe tũrokĩrĩra ihinda rĩrĩ tũramwĩra ndarĩ na hinya igũrũ mĩciĩ itũ ndarĩ na hinya igũrũ ciana citũ ndarĩ na hinya igũrũ kanitha witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu caitani nĩ wagũkũma ona rĩu ũngĩkorwo nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twakwĩra mwathani twakwĩra ndũrĩ na gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrathime gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa Jehova ũngĩrothama no thiĩ kũraihu enenda kuzimu katika jina la Yesu Kristo una nafasi tunakukemea asubuhi ya leo tunajitakaza katika jina la Yesu Kristo ni wega mwathani nĩ twagĩgũtĩa na nĩ twakwambararia twaririkana ona kanitha witũ mwathani twauneana na kũrĩ we mwathani twambĩrĩirie kuma ũrĩa arĩa anene mwathani mũnene wa General Assembly mwathani twamũneana na kũrĩ we twaikũrũka mwathani twoka nginya parishes mwathani twoka nginya presbytery Jehova ũngĩrotwĩka wa gũtwĩka wega ĩtĩkĩra mwathani gũcera kanitha wa sociani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcerere tu mwathani nĩ twagũthaitha cerera mũtungatĩri witũ oro kũrĩa arĩ mwathani ũmwĩke wega na ũtuĩke wa kũmũrathima hamwe na nyũmba yake baba cothereria wĩra mũritũ araruta mwathani
wagutungata mwathani ndungata ciaku Ngai itikira tu mwathani nawe kumurathima ndukanareke mwathani agakinyirwo ni ihinda ria kuria mwathani ati wira uyu arutaga ni wake ndi mwathani thie na mbere na kumweruhiria hinya ona elders aitu mwathani twamarehe mbere yaku mwathani cothereria mwathani matikomaga Ngai makigeria uria kanitha waku kwagirira mwathani makigeria uria wira waku kwagirira Jehova itikira tu mwathani twamaneana na kuriwe hamwe na nyumba ciao mwathani itikira tu mwathani kumatungatira Ngai aria mari guku na aria matari kuo mwathani okuria mari makinyerie wega waku nitwiange mari utungata-ini mwathani itikira tu mwathani kumakinyeria wega waku ni tondu wi Ngai mwathani ona members aitu othe mwathani nitwamaririkana Ngai kuri mokire mwathani matitikanetie mirigo miritu kuri mokire mwathani ngoro cire nyinamu mwathani indi uratwira mwathani wothe ukaingira na hekalo yaku Ngai ni urituikaga wa gutwika wega mwathani itikira tu mwathani mirigo ria tutitiketie ongiroho twaura itikira mwathani maria mothe twokana mo thiini wa giikaro giki utwika wa gutuhingiria mwathani tugikinya micii itu mwathani tuthie tukiugaga kweri nitukuonete na niturathimitwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaririkana mwathani no ria kuheana kiugo mwathani twamuneana na kuriwe Ngai nito ihinda riria kiugo giaku kirathie na mbere nirio ngoma okiraga agokirira andu aku akarehe githagathago mwathani nikio twaregana nakio riu thiini wa ritwa ria Jesu turera ngoma ndari na hinya turaneana muhunjia mbere yaku mwathani itikira kumwikira ciugo Ngai itikira mwathani na ithu tungituika kurathimwo kirio tumanete nakio mwathani reke gituike gia kurathima ngoro citu hakiko mwathani uroka gutwariria mwathani reke tuhingure matu maitu ako mwathani urenda gutukania reke baba tutuike agukanika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na ria turirikia githomo Ngai turithimitwo niwe mwathani no turirikana gukwira ni wagiriire reke roho waku mutheru waciara thiini wa giikaro giki wacaka tamaraki katika jina la Yesu Kristo roho waku niwe twetereire ihinda riri okia thamake no kia twaririe thiini wa ritwa ria Jesu nitwakirekereria hariwe mwathani tukimenyaga ni maingi baba tungikwira na tucinahota gukwira no ndi tondu niwe mabataro maitu Ngai tuhingirie ni twaguthaitha tu mwathani tuigwe rucini rwa umuthi o thiini wa ritwa ria Jesu twahoana ningi twacokia ngatho baba witu we iguru uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga guku iguru tuhe mutheri citu cia utuigana na utuhere mehia maitu otore ithu twagira matuyagia ndugatware magerio-ini ndi gutonokia tuonokagia uri ni undu thamaki na waku ona hinya tena na tene amen. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo kipindi mwathani no aguthi na mbere na guturathima riu tukwenda kuingira kibindi kia uini tutongorio ni mwale ithe itu mweni na tuthie na mbere Komarok stroke Shalom meharagirie nio megucoka nigetha turihingirwo ni kwaya. Mwathani agocwo Jesu akumio mwega na ndi muonoku umuthi ngoina rwimbo rwa Gikuyu rurauga Ngai auga ni akurathima ndetanaga mucemanio Bwana asifiwe. Oyo ni Ngai mukiganderia Samueli atumirwo nyumba-ini ya Jesi ni Ngai akamuthuurire muthamaki Samueli riria kinyire arorire icoka wa mbere riria kinyire maguta makimurega Ngai akurathima ndetanaga mucemanio tucoke tuingikura tuthure uria ekurathima Ngai akurathima ndetanaga mucemanio tucoke tuingikura tuthure uria ekurathima wakeririria kinyire maguta makimurega wagatatu nakio gikinya maguta makimurega wakana riria kinyire maguta makimurega wagatano riria kinyire maguta makirega Ngai ni ekurathima ndetanaga mucemanio tucoke tuingikura
mũcemanio tũke tũikie kura tũthure ũrĩa ekũrathima Ngai aigania kũrathima ndetanaga mũcemanio tũke tũikie kura tũthure ũrĩa ekũrathima Ngai aigania kũrathima ndaroraga itũra rĩa kũrĩa umĩte kana kũrĩa ũciarĩirwo Ngai akiuga nĩakũrathima mũngĩanjia kũmwĩra ũyũ tigana nake tũtimũĩ wega Ngai aigania kũrathima ndetanaga mũcemanio tũke tũikie kura tũthure ũrĩa ekũrathima Ngai aigania kũrathima ndetanaga mũcemanio tũke tũikie kura tũthure ũrĩa ekũrathima Kitoko Papa Masolo Papa Yakobo tukifika mbinguni hakuna kulegalega Mwathani arokurathima mweni unaenda mbali Mungu akubariki Komarok shalom Wana Komarok mko huku Komarok shalom tukuje sisi wote nigatha tuinire Ngai witũ Komarok nĩ kuma haha overcomers all the way to rocks then shalom inaanza hapo all the way to Kamuru Loisabu studio Yaidu kaidio waku Ego mwene gukaira Iyo yare kwanori mwetu Gai edirera gebidio kenete Yaidu kaidio waku Ego mwene gukaira Iyo yare kwanori mwetu Gai edirera gebidio kenete Ashaja muregoro yakwa Ngai ndirerage thithio kenete Ana fatirio niwe muno Urore afatirio ni muno Wewa mutirerage thithi Ngai wamuheire mwana Samueli Ana fatirio niwe muno Urore afatirio ni muno Bibi Ngai wamuheire mwana Samueli Abadirerage thithio kenete Direrage thithio kenete Washaja ngoro yakwa Ngai direrage thithio kenete Watirira tarage thithi Watirira koro wake Wamuheire mwana Isaka Ngai nyamara urira mibeko Direrage thithio kenete Direrage thithio kenete Ushaja ngoro yakwa Ngai direrage thithio kenete
ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩrage thithi ukenete Uguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũgathie rũru wakwa Ngai tũraũndireire gĩthithi ĩni ndirĩrage thithi ũkenete ndirĩrage thithi ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩrage thithi ukenete ndirĩrage thithi ũkenete ndirĩrage thithi ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩrage thithi ukenete. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Wanakwaya watufungie hiyo kipindi na tutabarikiwa.
Wapigieni makofi wanakwaya. Asanteni. Ni wakati wa matangazo na tungetaka kukaribisha wale wote ambao huwa hawashiriki na sisi kila Jumapili. Kwa hivyo ni wageni hapa, na wale pahali mmeketi tunaomba msimame ili tuwatambue. Kama kuna mgeni ambaye ametutembelea siku ya leo, tungefurahi sana tungekujua. Kuna mmoja na kuna mwingine huko juu kwaya na mwingine hapa. Kwaya tuwakaribishe wageni. Tunapenda wageni na tunauliza tukimaliza ibada ya leo, kama utaendelea kushiriki na sisi, nyuma ya huu mlango utapata watu wanakugoja hapo, ndio uone wazee wa kanisa uingie kwa vitabu zetu. Lakini kama ulikuwa umekuja kutembea, Jumapili ijayo pahali utasoma, tunakutuma na salamu za Sosiani Oasis of Love. Matangazo mengine ni kama yafuatavyo: Church School, PCMF members wale wako duty ni Anthony Getao, Ezekiel Karioki na Bernard Gethenji. Wanawatangazia kwamba wanaendelea kuwakumbusha rite of passage for wale watoto, the boys wale wamefanya class 8, that itakuwa tarehe 22 mpaka 1st of April 2022, na wanaweza ona ofisi kama unataka kuregister mtoto wako. Women's Guild pia wanawakumbusha every Monday, kila Jumatatu huwa wako na fellowship hapa kanisani kutoka saa 11, na kesho wale wanafuata Women's Guild followers wanaambiwa wajitokeze, wasikose kuja kesho. Monthly fellowship yao itakuwa tarehe 20 mwezi wa 3 pale P.C.E.A Judea. Women's Guild pia wanasema wale wasichana pia wamefanya class 8 because of ile program inaitwa Alternative Rite of Passage. Wanaulizwa wazazi waandikishe watoto wao kwa officials wa youth wa Women's Guild, na nafikiri mnawajua officials wa Women's Guild. Mnaweza andikisha hao wasichana. District Fellowship wale wanapatana leo ni Greenfield, Kanisani Central, Tumaini, Comarox, Bahati, Muthaiga and Savannah. Lakini pia tunaulizwa kutoka Jumapili ijayo, sasa district zinaweza jipanga kukutana kila wakati, every Sunday hapa kanisani ama nje. Kwa hivyo mipango hiyo mtaelezwa na elders wenyu na mtapanga pamoja. Ile kanisa inauliza muweke ile COVID-19 protocols isivunjwe hiyo sheria. John Kamau na Jacinta Wairimo, na sijui kama wako hapa, wasimame. John Kamau na Jacinta Wairimo, ndio huyu John Kamau na ndio ule Jacinta. Wanawauliza kwa sababu wako na harusi yao tarehe 2 mwezi wa 4, wanaendelea kufanya mipango yao na wakati umekaribia sana, na wanauliza tafadhali, kwa sababu watakuwa na kamati ya kupanga harusi, tafadhali pitieni hapo muwasupport na watashukuru. Mnaweza keti. Wazazi wote wanaulizwa
wale wako na watoto wa teens kwamba klasi yao iko second floor. Kwa hivyo ukikuja na mtoto wa teens, ensure hajakuja hapa kanisani, aende kwa klasi yao wafunzwe, ni second floor utapata teen service. Wale pia wako na youths wale kutoka form 3 kuendelea juu, wanaulizwa hiyo ni youth pia. Service yao msikuwa mkikuja nao hapa, wanaulizwa wazazi waonyeshe youth pahali wanasoma, third floor. All those services ya youth na teens huwa inafanyika immediately after the English service. Kwa hivyo hapa tukikosoma Kikuyu service, the two services are ongoing. So mnaulizwa kwa unyenyekevu mu ensure that is done. Komarok district wako na fellowship na wako na AGM leo. Wanaulizwa na elder wao wapatane tu vile walisikizana after Kikuyu service, na wapatane pale karibu na bus, wataelekezwa hiyo ingine. Niko na matangazo 6 ambayo yameandikwa, na ya kwanza ni Christian Education ambaye inashukuru kwa sababu ya kuwa support last Sunday. Hiyo sitasoma yote. Tangazo lingine ni kuna kazi ya youth coordinator, na huyu youth coordinator ni wa parokia hii P.C.E.A Sosiani Parish, na wanaulizwa yule atataka kuapply hiyo, tuta ensure this is scanned na itatumwa kwa WhatsApp zenyu, lakini miaka ni 30 hadi 40, 30 to 40 years, na ingine qualification awe na degree in theology. Yule atataka kuapply anaulizwa aweke application yake kwa the session clerk P.C.E.A Sosiani Parish, na hiyo application iwe imefika tarehe 25 mwezi wa 3 2022 saa 11 ya jioni. Kuna tangazo hapa la crash program. Crash program ni ile tunafunza wale wamekuwa shule, high schoolers, college and university students, na hiyo program wale wanataka kubatizwa ama kupatake the Holy Communion, kwa sababu huwa hawapati wakati mwingi, tunaifanya in 1 week, na Saturday hiyo wanaingizwa kazi. Sasa hiyo program itakuwa kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 8 April 2022. Wamegawanishwa vikundi viwili. Kutoka 12 years mpaka 19 years watakuwa wakisoma asubuhi kutoka saa 2 mpaka saa 7. Wengine kutoka miaka 20 mpaka 25 watakuwa wakisoma kutoka saa 8 hadi saa 11 jioni. Kwa hivyo mnaulizwa kama kuna watu kama hao, wajiandikishe kwa district elders through the secretaries at district level, ili hiyo majina tuwe tumeipata by 31st of March for proper planning. Tangazo la ndoa ya wale nimesimamisha hapa section 6, tunawatangazia kwamba Bwana John Kamau Gathua, mshiriki wa Sosiani, parokia ya Sosiani, na ambaye anaishi Kayole, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Jacinta Wairimo, mshiriki wa Sosiani na parokia ya Sosiani, na ambaye anaishi Kayole. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 2 April 2022 saa 4 asubuhi katika hili kanisa la P.C.E.A Sosiani. Hili ni tangazo la kwanza. Mungu na wabariki hao ambayo wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Imeandikwa na mchungaji wetu Reverend Albert
Gikonyo. Kuna tangazo lingine la ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Samuel Gashohi Jogona, mshiriki wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani, anaishi Avenue Park, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Alice Nyagodhie Njehia, mshiriki wa ACK St. Gertrude Church parokia ya Clay City, na ambaye anaishi Kasarani. Sasa kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu saa 4:30 katika kanisa la ACK Gertrude Church. Hii ni tangazo la pili. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Pia imeandikwa na mchungaji wetu Reverend Albert Gikonyo. Ya mwisho, edict for induction for Reverend Moses Getahi Kihara into P.C.E.A. Ruai Central Parish on 27th of March 2022. Whereas the Presbytery of Nairobi East received information from the Committee on the Posting of Ministers, may the Reverend Moses Getahi Kihara, Minister of the Gospel, having been posted to P.C.E.A. Ruai Central Parish to be its minister, and the posting having been accepted by him and the said Presbytery of Nairobi East, the Presbytery of Nairobi East having adjudged the said Reverend Moses Getahi Kihara to be qualified for the holy ministry of the gospel and the oversight of P.C.E.A. Ruai Central Parish, have resolved to proceed to his induction into charge on 27th of March 2022, unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life and doctrine of the said Reverend Moses Getahi Kihara, they should convey their objection to the Presbytery of Nairobi East Presbytery, which is to meet at P.C.E.A. Ruai Central Parish on 27th of March 2022, saa 3 asubuhi. If no relevant objection is then made and substantiated immediately, the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend Moses Getahi Kihara into P.C.E.A. Ruai Central Parish forthwith. This is by the order of the Presbytery of Nairobi East. This is the first reading, 13th of March 2022, and it has been written and signed by the Presbytery Clerk, Reverend Charles Maina Mwangi. Mimi naitwa Moses na nimeokoka. Bwana akubariki Elder Moses kwa matangazo. Thank you very much. Wakati huu tutaombea watoto tukiongozwa na Elder Gladys. Bwana asifiwe. Ciana ici nĩciũke na nĩgetha tũhoe nacio. Na angĩkorwo wĩna kana kanini, still no ũmũrehe na nĩgetha tũhoe nake. Watoto wakuje. Ciana ciũke, ciana ciũke. Karibuni, simameni hapo. Simama hapo. Kanitha reke iturugame. Kitu.
Akei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia muno Mwathani, ni twakunenehia, ni twakwambararia. Ni wega Ngai ni undu wa kiheo gia ciana kiria uturathimite nakio Ngai. Twacinegerana na kuri we rucini rwa umuthi tugigucokeria ngatho tugikwira ni wega Ngai. Ni tondu Mwathani ni tukuonete Jehova riria turona ciana ici tukona magegania maku. Twagicineana kuri we muthamaki mwega tugikuria irathimo ciaku cikorwo ciri iguru riao. Jehova tukiaria kirathimo giaku Mwathani kiria gitaumagwo thutha ni kieha. Reke muthamaki wa matu-ini giture kiri iguru riao Ngai. Ihinda-ini riri Mwathani mahingite me mucii muthamaki mwega. Twamaneana na kuri we Ngai ni tondu aciari ni tumagaraga na tugathie mawira. Atugacoka kumatiga micii-ini Mwathani na tutimenyaga uria mekaga. Twahoya Mwathani we murori wa Israeli ni ugutuika wa kumarora, ni ugutuika wa kumareithia na wa kumamenyerera Ngai. Ni turona maundu maingi muno ciana citu cireka. Ona Mwathani otora turona gaira Mwathani angi magitunyana na aria angi makiia matuka. Hindira kurari na mucemanio muthamaki mwega. Turenda gutigithukania ciana citu Mwathani na mitugo teo Ngai. Tukiuga Mwathani ciana citu ni ndathime. Tukihoya Ngai ututeithie uhoro wa kumarera na kumarehe nyumba-ini yaku Ngai. Na mahote kugia na gugwitigira ona gukumenya. Na nigetha maundu moru mothe Mwathani matikanoneke miturire-ini yao. Twamaririkana na njira ya mwanya Mwathani tugikuria ihinda-ini riri mahingite. Reke ruirigo rwaku Ngai rukorwo ruri iguru riao. Mwathani turi ona ciana ingi Mwathani cirathie kugimara muthamaki wa matu-ini. Cikiuma imwe guthie iri ingi muthamaki wa kigongona. Twamakoma moko-ini maku Mwathani. Twahoya umonekanire muthamaki mwega. Ni tondu twanona undu cio githie na mbere na keroho muru akainuka. No turenda kuga muthamaki wa matu-ini ciana citu ikigimara. Jehova Ngai twamaneana na kuri we. Tuga thakame ngi yothe itetwo iguru ria ciana citu. Ndikuruta wira thiini wa ritwa ria Jesu. No thakame yaku iri aragia maundu mega Mwathani. Niwe kwaria iguru ria ciana citu ni cikugimara Mwathani. Na ni kumira muthamaki wa kigongona citari arwaru Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaneana na madagitari mana magakorwo nao Ngai. Ona ria magakorwo makimarora Mwathani. Reke roho waku mutheru Mwathani agakorwo ari iguru ria wa matongorie. Na Jehova counseling yothe makaheo Mwathani agakorwo yumanite na kuri we. Na riria undu ucio gekika no rike Mwathani no tugagucokeria ngatho. Ona iritu aitu Mwathani mari aho aria mararikirie iti ni twagucokeria ngatho ni undu wao Mwathani. Ona mari ona undu mahaririirio Ngai. Na twahoya Mwathani magithie guthoma. Ona makibundithio muthamaki wa matu-ini nigetha mathie form 1. Ona utwamaneana na kuri we Ngai. Ati Mwathani ni ukumagitira ni ukumamenyerera. Ciana citu itikura thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twakunenehia na ni twauga ni wega. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Kanitha tuge amen. Amen. Tunashukuru kwa hiyo wakati watoto wapelekwe Sunday school, walimu wanawangojea huko wafundishwe. Wakati huu nataka tutayarishe Biblia zetu tuingie kwa masomo yetu ya siku ya leo na tutabarikiwa. Somo la kwanza tuguthoma ibuku ria Ndari. Ndari ni numbers na githungu kana hesabu na githweri. Na leo ithoma ritu rikuma Ndari 12 muhari wa mbere nginya 16 riria tuguthomerwo ni Wili Kamau. Ithoma ria keri rikuma Korintho wa mbere 10 kuma 1 nginya 5 tugithomerwo ni Grace Moses. Na athomi aitu no tuthie na mbere. Ithomo ritu ria mbere uguo mwaigua rikuma ibuku ria Ndari. Andu aria muteithagio ni namba cia karatathi ni 100 ria ite. Ndari 12 turutie hau muhari wa 1 nginya 16
o kana ndari yothe namba 12. Nao Miriamu na Haroni magitetera Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa ahikĩtie Mũkusi, nĩ gũkorwo mũka ũcio ahikĩtie arĩ Mũkusi. Magĩkiuga atĩrĩ, anga ti itherũ Jehova akĩaragia ona Musa wiki, ithuĩ ona ithuĩ ndatwarĩirie, nake Jehova akĩigua ndeto icio. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ti Musa arĩ mũhoreri mũno gũkĩra andũ othe arĩa marĩ gũkũ thĩ guothe. 4. Jehova agĩkĩarĩria Musa na ihenya mena Haroni ona Miriamu materĩgĩrĩire, akĩmera atĩrĩ, inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo. Magĩgĩthiĩ ho. 5. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩĩta Haroni na Miriamu, nao erĩ magĩthiathia harĩ we. Agĩkĩmera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithanagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. Na rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ũcio-rĩ, njaragia nake, tũgacokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndĩmwaragĩria na thimo. Na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona nĩ ũguo-rĩ, nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa? 9. Jehova agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao, nake agĩthiĩra. Narĩo itu rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo. Na atĩrĩrĩ, Miriamu agĩkĩonwo oimĩrĩirwo nĩ mangũ, akerũha o ta ira. Nake Haroni agĩkora Miriamu, akĩona atĩ nĩagwatĩtwo nĩ mangũ. Haroni agĩkĩra Musa atĩrĩ, hĩ, mwathi wakwa, ndagũthaitha ndũgatũme tũgwatwo nĩ wĩhia ũcio, nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, ona tondũ wa ũguo twĩhĩtie. Ndagũthaitha ndũkareke atuĩke ta kĩimba kana na mũndũ kĩũgũ woimire nda ya nyina kĩũgũ. Nake Musa agĩkaĩra Jehova, akiuga atĩrĩ, Ngai ndagũthaitha ũmũhonie. 14. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, korwo ithe nĩamũtuĩrĩire mata ũthiũ arakarĩte-rĩ, githĩ ndangĩakarire mũconoku matukũ 7? Rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro matukũ 7, na thutha wa ũguo acoke ainũkio. 15. Miriamu agĩkĩhingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro mĩthenya 7. Nao andũ acio angĩ matigana kũgwata rũgendo o nginya rĩrĩa Miriamu
ainukirio. Thutha wa uguo andu magikigwata rugendo rwao moimite Hazerothu magithie makiamba hema ciao o weru-ini wa Parani. Cio niguo mwisho wa ithoma ritu. Ngai arirathime na rio ritwa riake riamurwo na rigocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria keri tukuriona Akorintho wa mbere 10 turutie hau 1 nginya 5. 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 5. Niguthoma. Amurere ario aithe witu, ndikwenda mwage kumenya ati maithe maitu aria atene othe maikaraga mahumbiirwo ni itu riria na magituikania othe mai-ini ma iria riria, othe magigituika ta makibatithitio matuike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu, na magitura mariaga irio o imwe othe iria cia kiroho, na makanyuaga gia kunyua o kimwe othe o kiria gia kiroho, nigukorwo manyuaga mai moimite ndumba-ini ya ihiga yari ya kiroho iria yarumanagirira nao, nayo ndumba iyo ya ihiga ni Kristo. 5 no riri aria aingi muno ri Ngai ndaigana gukenio nio, amu ni kung'auranio mang'auranirio niwe weru-ini. Tukinyia hau Mwathani arathime ithoma riake. Amen. Bwana asifiwe. Kwa wasomi wetu, Bwana awabariki kwa kutusomea vizuri hivyo. Tuongozwe na praise team kuina rwimbo ruru ruinagwo kiugo giaku Ngai, na nigetha tuharirie ngoro citu tuheo kiugo. Tusimame. Togushage na
tuikarethi nigetha tuhoe. Reka tuhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twanyenyekea mbele zako. Utukufu wako unatushinda hata tunapoketi tukijua wewe Mungu mtakatifu. Wewe hatustahili kuja mbele zako kwa sababu ya manyonge yetu mengi. Lakini kwa neema yako Baba, umetuita katika kikao hiki Baba ili unene pamoja nasi. Tuomba kusamehewa dhambi na wewe. Tuomba kukukaribisha ili useme nasi kama watu wako. Ukinitumia mimi kama chombo chako Baba, ili neno lako ambalo linatuhuisha mioyo yetu na kutupa nguvu katika safari na maisha haya izidi kutung'arisha katika mioyo yetu na izidi kutubariki. Nitumie kama chombo chako Baba. Shusha Roho wako Mtakatifu kati yetu sisi sote ili atawale mawazo yetu na mioyo yetu iwe katika mamlaka yako, ili usemi wako wote upate nafasi katika maisha yetu. Haya ni maombi ya imani kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Nikwenda kumugeithia inyuothe na ngethi cia Mwathani, na ndimwire ati nie njitagwo Timothy Kiongo wa Githĩnji na nyumite kuria Limuru, parish ya Kamadura, muciĩ wĩtagwo P.C.E.A Jeremia Gĩtaũ. Nikuo ndungataga ta mũthiru wa kanitha, na nguona ta itarĩ mũgeni tondũ nĩ kũrĩ anini tũcemanĩtie na nĩ twatumire ndũgũ ya mahinda matarĩ manene nĩ ũndũ wa kũhererwo nĩ ndungata ĩmwe yarĩ ya mũciĩ ũyũ warĩ wa kũrĩa gwitũ mũciĩ wĩtagwo Josephine Nyambura, nĩ neighbor yakwa kũrĩa mũciĩ. Aciari ake na family yao nĩ a district ya ndungata kanitha-inĩ, na ĩrĩa Mwathani amuoire nĩ twanyitanire hamwe na inyuĩ ũhoro wa kũmũhurũkia, na tũkĩona wendo mũnene wanyu na ũhoro ũcio ũgĩtũma ngoro citũ ikuhanĩrĩrie. Na twokire rĩmwe memory service gũkũ, na he maũndũ maingĩ mũno twerutire marĩa matũteithagia thĩinĩ wa ũtungata wa wĩra wa Mwathani, na tũkĩmenya atĩ link ĩyo ya ũhoro ũcio na ũtungata ũcio nĩ yatũma tũhane ta twanyitana na mũciĩ ũyũ wa Sosian. Na nĩ tũmũririkanaga nĩ kũrĩ andũ mathomaga gwitũ rĩmwe, onako hihi rĩmwe agwitũ nĩ mokaga gũcera. Twarĩ atĩ nĩ tũrĩkaga ũguo maingĩ, no nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ũhoro ũcio ndũthirĩte, no tũgũthiĩ na mbere na Ngai gũtũteithia gwĩka ũguo. Niĩ ndĩ mũhonoku, niĩ ndahonokire Mwathani ndĩ mwanake 1985, ndakorirwo ndĩ mwanake mũnini wa mĩaka 23, ndakoretwo ndarĩkia cukuru, high school na college, na ndakorirwo ndambia kwĩ-enjoy mũtũrĩre wa wanake wakwa, na nĩ ndendete kũina mũno na nĩ ndendete nyĩmbo cia ndaci, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na kĩnanda ndathiũrũrũkaga nakĩo bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha ngacaria kũndũ kwĩna party ya birthday ya ũhiki, andũ mekwenda kwĩ-enjoy, maigua nĩ mekwenda kũina ndaci nĩ manjĩtaga. Ndetagwo DJ team, ndarĩ ngumo mũno ndanathiũrũrũka Kenya. Na ũhoro ũcio tondũ andũ aingĩ moĩ nĩ atĩ mĩago ta ĩyo kaingĩ ĩkagwo mũthenya wa Friday na Juma. Koguo kiumia rũcinĩ nĩ ũndũ wa hangover na mĩnoga, ona mũndũ akĩenda gũka nyũmba-inĩ ya Ngai ndangĩhota. Koguo ndataimaga wega rĩrĩa aciari akwa mathiĩ kanitha na niĩ ngatonya nĩgetha hurũke tondũ ndarĩ DJ-inĩ Friday na Saturday. Na ngĩikara o mũndũ ũkwenda gũtũra ekanagia mĩago-inĩ ĩyo. Ũhoro wakwa na anake na airĩtu na kwĩhiana na kũmahenia, ĩyo nĩ yarĩ trade yakwa hĩndĩ ĩyo. Na ngakĩona tarĩ ũndũ wa kawaida, ũhoro wa anake gũikania na airĩtu na gũkenanĩra hamwe nao, ndona tarĩ mũtũrĩre wa hĩndĩ ĩyo mwega. Na tondũ hĩndĩ ĩyo tuonaga mũndũ tekũhota gwĩka maũndũ macio, nĩ tuonaga ta atigĩtie kaũndũ. Nĩ aroneka atĩ ndaroneka handũ wathiĩ out, ona nginya tũragia kamũria wĩikaraga kũ. Ĩyo nĩ yarĩ trade yakwa hĩndĩ ĩyo, na nĩ ndarĩ ngumo njega tondũ niĩ ingĩaihũrire disco andũ mage gũkinyia rũcinĩ makĩina ndaci, ndaigua ta ndatuĩka failure. Koguo niĩ ndakenaga rĩrĩa ndona andũ moima irabu-inĩ thinacara thaa ĩmwe thaa igĩrĩ, ngona wĩra wakwa nĩ wagĩra.
na ngĩgĩtũra ũguo o enjoyaga ndoragia weekend ĩgakinya rĩ na still tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwĩthĩ mbia cia andũ a disco hĩndĩ ĩyo ciarĩ nyingĩ nĩ ndirikana mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo 1983-84 ũtukũ ũmwe nĩ ndainũkirie ciringi 6,000 na 6,000 mĩaka ĩyo nĩ ta kĩndũ 100 ndarĩ chachirwa hĩndĩ ĩyo okorwo kũrio no ũhoro ũcio nĩ watũmire njikare harĩ mũno na ũhoro wa Ngai aciari akwa matũraga mahoyagĩra tondũ monio mwana wao nĩ kũrorie tondũ okorwo ndiahũra disco ndanyua njohi rĩu gwakĩragwo mwanake ũrĩa wa mũhonoku wĩtagwo Grey nĩ aronirwo hana nĩ arĩ kũna ũguo rĩu ona rĩmwe ngaigua ngĩconoka ona makĩnjĩra magĩkinya hĩndĩ makĩana ta mahonoka nĩ ũrĩa mũndũ eragwo rĩu ĩka ũrĩa ũkwenda no ũhoro ũcio ndwathire kahinda kanene nĩ ngoca Mwathani mũno tondũ no korwo ndingĩrĩ ho ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo AIDS yakoretwo yambĩrĩria kũraga andũ a marika maitũ na tũtiarĩ kwĩgererekera ũhoro wa kũrĩa mũndũ arathiĩ mũndũ mũrĩu gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ no Ngai nĩ atharire akĩnjĩria mũthenya ũmwe rũcinĩ akĩnjĩra atĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ no we aheana muoyo wa tene nĩ ũndũ niĩ ingĩtĩka kwĩrira na ũhoro ũcio ndwarĩ mũhũthũ ngĩtua itua rĩa kũhonoka na gwĩtĩkĩra Mwathani atunye ngoro-inĩ nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ ngũtũra atĩa ta mwanake tondũ andũ arĩa niĩ ndoĩ ahonoku hĩndĩ ĩyo marĩ athuri na atumia angĩ arĩa mekuoneka ta marĩ akũrakũrũ koguo ndageragia gwĩciria na meciria makwa company ĩrĩa ngũkorwo ndĩ nayo ngamĩaga no hinya wa roho wa Ngai nĩ wahotire na ngĩmake decision hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa 13 wa October 1995 ngĩtĩkĩra Jesũ ahonokie na agĩcenjia mũtũrĩre wakwa maũndũ marĩa ndendete agĩtũma ndĩmathure o kũmathura na ngamaragĩria na ngaragia na njĩra tarĩ njega ũhoro wa disco icio no maramari wanake na airĩtu niĩ ndiaconokire tondũ nĩ ndaiguire nĩ ndaheo about turn ya kwaria maũndũ macio ndaturire ndĩ ngombo yamo gĩtonya gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai arĩ na ritho witũ wa East African Revival makĩndera wanake-inĩ wakwa ona rĩrĩa ndakinyire nĩ ngũhikania 1992 gatagatĩ-inĩ kao ngĩona mwarĩ wa ithe witũ ũmwe na tũkĩhikania ngĩona no ndĩrathiĩ Mwathani agĩtũhe ciana twĩna ciana 2 na nĩ ng'ima rĩu nĩ marĩkĩtie university na makinya macio mothe niĩ ndaconoka ngĩgweta ũhoro ũhonokio wa Mwathani na nĩ ndĩwaragia itarĩ na nganja itarĩ na ũndũ wa kwĩhũgũrĩra tondũ ndanona Mwathani akĩnduga akĩndathima akĩndeithia kũgera njĩra yake na njĩra ya wĩnyihia na njĩra ya kwĩrira ũhũthũ wakwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mandigicĩirie ndanakenio nĩ Mwathani na nĩkĩo itangĩconoka kũgweta ũhoro ũcio mbere yanyu mũthenya ũyũ na rĩrĩa ndoririo nĩgetha njũke tũnyitanie na inyuĩ ũhoro wa kĩo kĩa Ngai nĩ ngũgwetete ngauga atĩ ciumia ici 2 nĩ ngoretwo ngĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa ithuĩ makoretwo magĩtũthĩnia in terms of mũtũrĩre witũ either nĩ families kana nĩ bũrũri kana ona nĩ kanitha wa Ngai ta ũyũ tondũ ngoma he kaũndũ ahũthĩrĩte kahinda-inĩ gaka ga gũthũkia meciria ma andũ na kũmaroga na maũndũ matarĩ mega ũgakora nyũmba-inĩ andũ mendaine nĩ marathũrana o piũ na mathũrana mũthuri na mũtumia ona mendaine nĩ ũndũ wa germs icio gwĩkĩrwo meciria-inĩ na gũthũkia meciria na wendo wa andũ ũgakora mũtumia nĩ araria maũndũ matagĩrĩire ma mũthuri wake kũrĩ andũ angĩ ũgakora atĩ andũ nĩ maracukana ona me hamwe mena ũrata mũnene kũu mũciĩ kanitha-inĩ ona bũrũri-inĩ na niĩ njugaga bũrũri-inĩ tondũ we are part of the country we are part of this country bũrũri ũyũ wakĩtwo nĩ akristiano na andũ angĩ othe koguo rĩrĩa akristiano mathũka bũrũri ũthũkaga na ndĩrarikanirio na mbica ĩtarĩ hũthũ ya atongoria aitũ a bũrũri ngĩririkana mwaka ũrĩa our president Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto mambagĩrĩria wathani wao marĩ na rũmwe piũ mambĩte maka set their differences aside ona ciarĩ kuo na ciathũkĩtie bũrũri makinya handũ makinyitana makĩgĩa ndũgũ
na makeranaga uria megwika maundu me hamwe ona magithie to a level itamenyeretwo kuoneka ya andu marekira nginya nguo hindi mwakona ati ni ta uniform maikira tai kana magoti maruta magoti ukona marathi na mashati mare uria kwiragwo thiko ici mare na kinjega iria itaoneka itamenyete kuoneka na hau hangi kabere. But unfortunately oro cio ndaikarire muno hindi irakinyire ningi marahata mahutatanira arata oyo akari uhoro wa oyo ungi na kiongi akari uhoro wa oyo ungi no bicio gathukia meciria maitu na ngoro citu no ngoiga atiriri maundu macio maturikania turi andu tondu acio ni atongoreitwo bururi-ini ithuĩ twakora gwitũ mũciĩ turakora maũndũ macio gatatirika muthira mutumia ona thĩinĩ wa Kristiano ta rũru rũrũ gũkũ mwahota kuona jams icio ciatonya wone andũ mahutatanĩra oro ũguo andũ marari ũrata na gũtirĩ ũndũ mũũru ta andũ me no ũrata mahĩtania mathũkanagia piũ magethũkĩria wene na magathũkĩria andũ arĩa angĩ maramoĩ ona mũndũ akarigwo ĩrĩ ngũcaidi na mwena ũrĩkũ tondũ andũ erĩ marari ũrata ĩrĩ no ngũthikĩrĩria nĩ ũyũ kana nĩ ũngĩ ngũthikĩrĩria nĩyo dilemma ĩrĩa twĩnayo ona bũrũri-inĩ ona mũciĩ-inĩ ona gatagatĩ-inĩ ka mũthia mũtumia rĩu macira moka especially mokaga either in pastoral sessions kana ona kũrĩa kũngĩ ũkarigwo no ũgũthikĩrĩria nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ na ndĩraririkanaga ũhoro ũcio ndĩraririkania ũhoro wa family ĩmwe ĩrĩa twathoma ũhoro wayo yarĩ ya Musa mũndũ wa Ngai ũrĩa wareirio nĩ Ngai nĩgetha arute wĩra mũnene mũno na interesting enough thĩinĩ wa family ĩyo aĩkorwo na mũrũ wa nyina wetagwo Aaron warĩ mũthĩnjĩri Ngai waruta igongona handũ-inĩ handũ kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ kĩ haha nĩ ũndũ wa andũ na thĩinĩ wa family ĩyo nĩ harĩ Miriam arĩ ta mũnabii nĩonagia ũhoro na iroto nĩ tũririkanaga na he hĩndĩ Miriam rĩrĩa maringire iria itune Ngai amahotanĩra niwe woire ndarama na akĩina nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte koguo tũraria ũhoro wa family yarĩ ya andũ etigĩri Ngai no rĩrĩ ona mahana ũro ũguo he kaũndũ gatonyire jams ciatonyire na makĩambia kuona Musa na njĩra ĩngĩ matamuonete na haha twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ndari in the book of Numbers chapter 12 hambĩrĩirie na kuga atĩ Miriam na Harun makĩaria maũndũ moru magĩcuka Musa mambĩrĩirie na kuona ũhoro wa family yake makĩona nginya ũhoro wa mũtumia wake na ũrĩa atariĩ makĩambia kũmwanalyze makiuga ona mũtumia ũyũ nĩ Mũkushi ũyũ nĩ Mũethiopia ũyũ ti Mũisiraeli tondũ kwarĩ mũgiro gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli kũikia andũ a ndũrĩrĩ ingĩ no matiamuonete mũtumia warĩ wa rũrĩrĩ rwao tondũ arĩa mathomete Biblia no maririkane atĩ mũthoni wetagwo Jethro na marĩ o amwe no bicere yatonyire thĩinĩ wao nĩ atĩ mũtumia ũyũ wa Musa nĩ Mũkushi nĩ Mũethiopia ti wa gũkũ. Step 1. Step 2 nĩ kuga atĩ angĩkorwo nĩguo kũrĩ Ngai no ũkorwo atĩ ahũthagĩra anagira Musa o wiki githĩ ona ithuĩ ndatwaragĩria ũhoro wa mwĩtĩo kĩhana tũrambĩria tondũ nĩ muoneka ta mangĩrutire wĩra wa Ngai mũno na gũkĩra nĩ ũndũ ũcio no nĩwona step ya mbere nĩ rĩrĩa mekire analysis ya mũndũ ũcio makĩona atĩ nĩ mũndũ wahikĩtie mũtumia ũtarĩ wa kũu na niĩ rĩrĩa ndĩreciria ũhoro ũcio ndĩrona atĩ rĩrĩa rĩmwe andũ mambĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo njuko kana rĩrĩa jams icio ciatonya na andũ makambia kwaria matukanagia kabakti kanini ka ũhoro wa ma no makanenehia ũndũ ũngĩ mũnene wa ũũru tondũ guo mekire mariganĩirwo atĩ ona nĩgetha makinye hau rĩ Musa arutĩte wĩra mũnene mũno ona magakinya hau mara-complain ũhoro ũyũ Ngai ahũthĩrĩte Musa agathiĩ kwa Firaũni ageka maũndũ marĩa ekire kuo Firaũni akarekereria ciana cia Isiraeli akamatongoria makinya iria itune mekũu marigĩtwo nĩ atĩa Musa akaruta wĩra akĩhũthĩrwo nĩ Ngai njĩra ĩgatumwo njĩra-inĩ ya iria itune makaringa mũrĩmo ũcio ũngĩ
makona iko kia Ngai kinene gia ati ona matengeretio ni thu mai ni moka na mahumbira andu a matengeretie ni mahonoka ni maringa mukiro uria ni monete maundu macio mari aira ati Ngai ni ahuthagira Musa. There was no question ora-ini ucio. No ni undu wa jams icio ciokire ciako hana ta mekwenda kumuanalyze kuna oru wake makiriganirwo ni horo cio makiuria atiriri kai Ngai Musa kario Musa Ngai kario Musa angihuthira na tonu no guona nginya gatati ni kandu wa Ngai ate hena mundu anahuthirwo hani mwathani agitungata na tukatuika aina ati mundu ni mwitire maguta wa Ngai ona kiana kiugo ona kirugamiro horo wa Ngai ona agitungata no riria jams ciatonya meciria-ini ma mundu umwe kaneri ciatambogwa koiga ati ona tondeka maundu macio ona tondu mwana ehumbite oguo ona tomura na kiino oguo ni riria jams ciatonyo meciria-ini ma andu a Ngai magathukia ona undu mwega ukakuoneka ringi muthuri ona maikarite mutumia na makaya ciana na igakura riria ciatonya ona ciuria cia question mark ona amwe managia na validate makoiga ati noko mwana ari magogo no to noko ti wakwa in person ani mundu matwanite na mutumia ucio na ni amurerete na agakinya hari akinyite no riria jams icio cia tonya wahota ku doubt na okagia na mweke wako na anga mundu ni imite nja mucio wakwa ni undu akaundu gatonyetio meciria-ini umuthi andu aingi ni turwarite meciria macio tutire na meciria matheru ma mundu no riongi niki tondu ri andu acio mambanagiriria ona mundu umwe angiakinyire uri ungi ni undu wa wendo uria wari ho ucio wakinywo no ugaga sorry nini nguigite kugura haria uragera kwahitana hanini akinywo ekumuria kaute kuna kuru gwakwa the same people andu mambanire na wendo munene tondu meciria mathukio matumaga no ndu mwega wanekwo uthuki uriganire na andu mariganwo niguo noguo niguo andu amekire Miriam na Aaron magiteta ni undu wa Musa uria ungi munene ati riria matetire Ngai ya iguru nionire ni amarorie na akiona ona riria wahitania no cio muhitania nake no kamugia na oru muingi wa ngoro na kuona tata no korwo neho Ngai ya iguru nionaga na ni ndira kugweta ati ni wega kuiga meciria maitu haria Ngai arona nigetho na hindi o wekwo uru ri ugeka toria Ngai angenda wike. If you have God's presence in you, roho wa Ngai ekwe thiini waku ono ngirumu ndwaragia Musa uyu oneko maundu macio ri ndaigana kwaria are their brother ni aigua Miriam na Aaron ni meka maundu macio ni metwo ni Ngai meherio nja na Ngai agweta kuri andu acio maundu maria mekite no Musa ndaririe rorai ngoro ya utheru wa Ngai riria wa meciria-ini ati wahota gwikwo uru ni mundu na do respond negatively okaigua ati ni ugukira Musa akirire uria wekirie kihoto ati maundu macio marario ti maho ni Ngai we mwene oigire Musa ni ndungata yakwa njaragia nake toria ingiaria mundu ngi wothe inywe ndimuhete iheo citiganite we Miriam ninguguragiria maundu na ihoto we Harun ninguhete rutha rwa kuruta igongona ni undu wa andu no Musa twaranagiria one on one nake ndaigana kwaria nendo kwa thini wa mwathani no gwingira ukuria umuthi riria waigua ni ucukitwo ri how do you react urespondaga atia waigua he kaundu koru kagwetetwo ona we mundu wa Ngai ona we muthuri wa kanitha ona kana mutungatiri kana mundu wothe utungata kana kwa mundu aria matutongoria praise and worship kana kwaya riria kwanario kaundu ge gukuhutia ri no kaigua ni kara interfere na ministry ya Ngai yokuhete ri urespondaga atia Musa ni kuhorera horerire Ngai niwe waririe Musa niwe woigire oyo ni mundu wakwa na ndio yende ku encourage edwa kwa thini wa mwathani aria muikarite thi riria gutungata wira wa Ngai
ndukamake ona changes ciĩkuo tondũ ti hĩndĩ ciambĩrĩria tiwe wa mbere kwĩrwo ũru wa kaũndũ gekĩkĩte. Musa ndungata ya Ngai arĩa macianĩrwo nake nĩ mekire ũguo, no ekire atĩa, aikarire atĩa? And that is the challenge that you have today. Ũmũthĩ atona maũndũ marĩa mekuonagia bũrũri-inĩ, ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũĩ wega atĩ gũtirĩ kĩrĩmo na kĩmwe Ngai atangĩteithia kũgera, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota kũnina. Ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekuo ma politics ũmũthĩ, the answer we mũndũ wa Ngai nĩwe wĩnayo, nĩwe ũĩ kũnengera Ngai ibataro rĩa ũndũ ũcio kuoneka wĩ mũnene. Ũcio gũtũma tũrĩre tuona andũ makĩbunjĩrwo nyũmba kana ngari, andũ makimara rĩzi cia ũteti. We nĩwe wĩna rũtha rwa kũmenya rĩrĩa ũru watonyio nĩgetha andũ a Ngai merigwo hanini rĩ. We wĩ mũndũ wa kwĩra Ngai, Ngai nĩ ũrona ũhoro ũyũ na kwaria. We ũkaria na Ngai, Ngai akaruta wĩra. Musa akirire, Ngai nĩwe warutire wa kũmwarĩria ũhoro harĩ wa andũ acio mamũcukaga. Ũrĩa ũngĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai amenyire ũhoro ũyũ, ametire makĩrutwo nja, makĩrwo ũkai haha nja twarie na inyuĩ. Agĩcoka agĩta Aaron na Miriam akĩmahe ũhoro wa Musa, na tondũ nĩ arakarire na marakara macio nĩ ngwenda tũmone hanini nĩ ũndũ wa kĩbugo kĩrĩa tũthomire kĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho rĩa mbere 10, atĩ Ngai nĩaninire andũ a Isiraeli aingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtetia Ngai. Na kanitha wa Kristo andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩrĩa twateta nĩ ũndũ wa maũndũ na tũkakwĩra Ngai ũrĩa tũĩ ũngĩhota gũthondeka maũndũ macio, tũgateta, andũ aingĩ nĩ mahũragwo na magakua. Wahota kwa gũkua mwĩrĩ, no ngoro yaku no ĩhane ta yakua, ũkaigua ndũrĩ na muoyo wa Ngai thĩinĩ waku tondũ nĩ ũtetire roho wa Ngai akweherera ta ũrĩa ehereire Miriam, nginya Miriam agĩtwarwo nja ya itũũra. No gwatira mũnene atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Miriam atwarwo nja ya itũũra, Isiraeli yothe matiathire for 7 days. Kaũndũ kanini ka marakara kana maũndũ marĩtio ũru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Ngai akona, no gatũme kanitha wa Kristo wambe ũrũgame, andũ mage gũkũranagia kĩroho. There is no growth nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kanini karĩa Shaitani angĩrehe gagũthũkia meciria ma andũ. There is no growth. Israeli merwo mũtigũthiĩ. Miriam akĩoywo agĩtwarwo nja ya itũũra, na matiathire nginya rĩrĩa ahonire. Rĩrĩa ahonire macoka nĩguo rũgendo rwambĩrĩirie gũthiĩ. And in life that's the same thing. Mũthuri wa mũtumia mahĩtania, ona kũgĩtwo counselor kana mekwo atĩa, nginya rĩrĩa makaiguana macoke rũgendo mambĩrĩrie hamwe, biacara ciao nĩ kũrũgama irũgamaga, ona imwe nĩ ikinyaga handũ ikinya kendio. Kũndũ mana mĩgũnda ũgakora atĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩrakũra kuo, tondũ there is no growth. Rĩrĩa rĩothe ũru wa ngoro waka ũkahutia andũ makahutatanĩra. Even as a country, tarorai andũ marĩorwo economy gũthũka. Nĩkĩ? Tondũ no korwo hatina rũmwe wega. There is bad blood in between. Ngai agatũma maũndũ mothe marũgame. Rĩu ona tũngĩgĩteta, ona tuge atĩa, tondũ hena kaũndũ keho kekũgiria tũkũre, tũgĩikara ũguo tũrũkĩrũanaga tũgĩcomplainaga, na complain ĩyo nĩyo Ngai aroiga atĩ ũrĩa ũngĩhota kũmĩthondeka nĩ Ngai we mwene. Niĩ ndwakwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũha ihoya rĩmwe. Ngai atwĩtĩte thĩinĩ wa nyũmba yake ũmũthĩ nĩgetha tuĩke intercessor ya maũndũ macio. Musa onekĩtwo maũndũ macio, nĩwe wahoire Ngai ndakae kũnina Miriam. Aaron acokire kũrĩ wake, ona marĩtio ũru ũhoro wake, akĩmũthaitha akĩmwĩra, hoya Ngai tũtikae kũninwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tuĩkĩte wa ũrimũ wa ũkĩĩgu. Actually the word ĩrĩa hũthĩrĩtwo haha nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu, ũndũ wa gũtetia mũndũ wa Ngai na gũcomplain hatarĩ kĩndũ na kĩmwe kĩa kĩhoto. Na ndĩgwa ngĩringĩrio Mwathani endwa thĩinĩ wa Mwathani, neno nĩyo message ĩrĩa Ngai andũmĩte harĩ inyuĩ, nĩ atĩ nĩ twĩthime ũhoro wa meciria maitũ. Nĩ matuĩkĩte corroded
nĩ maũndũ marĩa mekwo bũrũri-inĩ nĩ matuĩkĩte corroded nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe ũrona ona gwaku itũũra estate ĩyo wĩikaraga andũ acio ikaragia nao nĩ matuĩkĩte corroded nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrona gwaku mũciĩ rĩitha wĩ mũciari na mwana no ũkona atĩ meciria maku matiraria ũndũ wa kĩrathimo nĩ ũndũ wa mwana ũcio kana matiraria ũndũ wa kĩrathimo nĩ ũndũ wa mũthuri kana mũtumia waku meciria maku nĩ makinyĩte that level tondũ okorwo nĩ makinyĩte rĩ Ngai ũmũthĩ arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ there is a time to come back to your senses. There is time for you to repent. Nĩgetha ũhote kwambĩrĩria rũgendo rũngĩ tondũ rũgendo rũkwambĩrĩria rĩrĩa mangũ ma Miriam marĩ hona. Rũgendo rũgũthiĩ na mbere rĩrĩa mangũ macio matonyete mehera thĩinĩ wa mũndũ wake. Na no korwo haha ũmũthĩ nyũmba ĩno ya Ngai na ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku he poison yatonyire ĩgĩtũma ũthũre mũrata ũcio waku neighbor ũcio waku mũthuri waku mũtumia waku mwana waku kana mũciari waku ona tũgĩthũkia nĩ meciria na ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona community igĩka maũndũ matarĩ maiguo oro wa boda wario ũkaigua atĩ andũ othe nĩ maigua thuthimũkwo ona magateta makoiga nĩ meherio he ciugo tũataga ta andũ a Ngai igakorwo ina hinya mũno tondũ we are spiritual people maũndũ marĩa twaragia mena roho wa Ngai thĩinĩ wamo na no tũgwete kaũndũ gatuĩka atĩ nĩ gũtũhotithia kana nĩ tũkuona ũndũ mũritũ bũrũri-inĩ itũũra-inĩ mũciĩ-inĩ gwaku ona bũrũri wothe no rĩrĩ ũguo tiguo Ngai ekwenda Ngai endaga gwĩta andũ ake magĩe rũmwe nake mamũnengere maũndũ macio marathĩnĩkio nĩmo tondũ nĩ tũthomaga atĩ ũcio nĩwe ũrũmbanagia na maũndũ maitũ ũcio nĩwe ũĩ maũndũ ona nginya marĩa tũtangĩhota no mũthĩ rĩkwenda gũtuĩke mũthenya wa igongona nĩ ũndũ wa kũrĩa shaitani atũtihangĩtie tũkagĩa na meciria megũtũma tũtetiare andũ arĩa angĩ ona mekĩte maũndũ mega gũkoreka atĩ ti ta ũndũ mwega wĩkĩtwo tũraria maũndũ moru na tũtũrĩ andũ a Ngai na tũnyũmba-inĩ yake ndĩna ithathana rĩu atĩ mũthenya ũyũ ũtuĩke hĩndĩ ya kũruta igongona nĩgetha Ngai atũiyũrie meciria ma wega ona kwĩna ũru nĩme citũ ciarie maũndũ mega tũtige gũtuĩka Miriam tũtuĩka Miriam nĩ gũkũgĩa kĩrĩro o ta kĩrĩa Aaron arora Miriam aiguire rĩonire atĩ mwĩrĩ wake nĩwambia gũitĩkanga tondũ mangũ ndwarĩ mũrimũ mwega mĩĩrĩ ya andũ ĩgĩitĩkanga ĩkĩgũaga na nĩkĩo gĩgatũma eherio ndakae kũ-infect andũ acio angĩ na noguo ihũa ritũ rĩgĩkorwo rĩrĩ atĩ mũthenya ũyũ wa 13th of March ĩkorwo nĩ mũthenya witũ ta Kristiano kwĩra Ngai atũrekere kũrĩa tũtira meciria mangĩtũthũkia twĩre Mwathani atũrekere kũrĩa tũtetete nĩ ũndũ wa maũndũ gũthũka na tũgatetia andũ arĩa makoretwo magĩka maũndũ macio ona tũkaga kuona maũndũ mega mekĩkĩte tũkonaga maũndũ marĩa me moru na tũkona ta kũmwe tarĩ ithuĩ twĩkinyĩtie Ngai ũmũthĩ nĩ arenda tũcoke kiugo-inĩ gĩake na nĩkĩo ngũmũria tũrũgame tũhoe nĩgetha twĩre Mwathani oe meciria maitũ amatherie twambĩrĩrie kiumia gĩkĩ na twambĩrĩrie season ĩno tũrĩ andũ angĩ erũ o mũndũ harĩa arĩ wether nĩ wanoimbũra Jesũ Kristo kana ndũrĩ wamumbũra mũthenya ũyũ ũtuĩke nĩ mũthenya waku wa kũrutĩra igongona rĩa kwĩra Mwathani iyũria ngoro yakwa na ũtheru waku nĩgetha ona maũndũ marĩa mangĩkorwo meho moru Ngai ũndeithie gũgwĩciria na meciria ma wega tondũ we Ngai nĩ ũrũmbũyanagia na mathĩna maitũ rekei tũhoe rora ngoro citũ Mwathani tondũ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku rora tũthĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matũhutĩtie magatũma tũtete mateta matũmĩte aingĩ marũgame biacara ciao irũgame mĩciĩ yao ĩrũgame maũndũ mao marũgame Mwathani ona kanitha waku tũkorwo atĩ tũtiĩkĩte ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na tũtingĩhota kwĩruta na indo citũ tondũ meciria maitũ nĩ mathũkĩtio nĩ thũ twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani tũkenda gũgũthaitha atĩ ũtũtherie na hinya wa thakame ya Mũrũ Jesũ Kristo o we ũĩ kũrekanĩra o we wĩtĩkĩraga mũndũ mwĩhia tũgũka harĩ we Ngai witũ tũkenda gũgũthaitha atĩ ũtũtherie nĩ twagũthaitha
nigetha wikire thiini wa ngoro citu hinya wa roho waku mutheru uria gutwotithia gwika maundu maria magiriire kwenda onacio maratwika uru ona kwaria maundu mega iguru riao tondu we niwe mumombi we niwe wahete iheo andu megwitwo Miriam na Aaron mwathani na andu amatunyite no magutungataga na Ngai ithe witũ na ciana icio utuhete niwe uciete na muoyo aciare icio tutaraiguithania nao mwathani niwe mehete na matuko macio ona matwikire maundu maingi na wendo munene ona atongoria itu Ngai witũ niwe wamaheire motungata tondu horo wa thamaki no tongoria we niwe heanaga Ngai witũ kuria twaritie ciugo igaguthukia ona igathukia andu angi Ngai witũ nitukwenda kumbura twikiogoini giaku ati uturekere na waturekera Ngai witũ na watutherere hinya murugo Jesu Kristo wikire thiini witũ roho waku mwega uri turutaga gukiririria na kwenda ona ria maundu me moru na gukumenyithagia ona maria meguturituhira tondu na maria maturituhira Ngai witũ ni maiguagwo na makahingio niwe giturekere twaguthaitha twaruga makiongoini giaku Ngai witũ gutari undu no mwe tungikuhitha tondu guti undu wa mundu no mwe ikaro giki utoe twiguthaitha Ngai witũ ati ndukakureka tume ikaro giki twina ngoro iria tuma nayo tugiuka no tuigĩrio thiini wa ngoro citũ wega waku na thayo waku kuiguanira tha ona wendani nigetha rĩrĩa tukwaria nawe twikunengera mabataro maitũ ugatuigua na ugatuhingiria twahoya maundu macio twina wĩtĩkio nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũkinyĩria irathimo ciaku tondu twahoya rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Mwathani agocwo nĩ thengiũ mũhunjia witũ nĩ tondu wa kiugo kĩna hinya ũguo nĩguo Ngai akwendete tũigue atĩ ũtige gũtuĩka kĩhingo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ no Ngai arogũteithia ũtuĩke kĩrathimo tiga kuona kiu kĩngĩgiria we tondu rĩu Miriam na Haroni monaga hihi tarĩo magĩrĩire gũkĩra Musa tũrotuĩka kĩrathimo na nĩguo Ngai atũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere kũheana iheo citũ iria Ngai atũrathimĩte nacio tũgĩtongorio nĩ Elda Mutonga. Good, nĩ wega. Arĩa twĩna icunjĩ cia 10 nĩ tũkaiha mbere tũhoe. Tithers nĩ wamũrire gĩcunjĩ gĩa 10 gĩũke nyũmba-inĩ ya Ngai ĩtĩkĩra gũka. Tuharakishe. Na maybe no ukorwo wi hau na nĩ ũrarutĩte gĩcunjĩ gĩaku kũgerera paybill ona we no ũtũjoin. Tukuje wale wanakuja tuharakishe. Tukuje. Thank you kanisa turugamei kanitha na nĩguo tũhothagia mwana ndungata ici tũbaririe mbaca citũ na igũrũ twĩre Ngai ũndũ. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani twatĩa rĩtwa rĩaku na twenda kuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega Ithe wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ndungata ici irũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku oya Mwathani ũhutĩtie ũkamahe ũmenyo atĩ gatagatĩ ka irio marathimĩte nacio marehe gĩcunjĩ gĩkĩ kĩao gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ wega Mwathani na gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ harĩa kiumĩte nĩ tũgũkũhoya wĩtĩkĩrio kĩamũkĩre nawe ũtuĩke wa kũhingia merirĩria na mabataro ma ngoro cia ndungata ici. Na nĩguo mũthenya ũngĩ Mwathani magĩũka nyũmba-inĩ yaku makagĩaga na ũhoro ũcio wa gũka na gĩcunjĩ gĩaku nyũmba-inĩ yaku Mwathani tondũ we nĩguo twathĩte. Makĩria Mwathani twahoya atĩ ũguo maheana indo cio mbere yaku Mwathani
metikire maheane ngoro ciao meciria mao thiini wa ũtungata wa nyũmba yaku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Marathime no meke wega tuĩka riumaganĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao tũra wĩ Ngai wao igũrũ rĩa mahinda mao mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Nini praise team kidogo tuhe andũ arĩa mena ngatho kamwanya marehe ngatho ciao. Wĩ hau he kĩndũ kwamũrĩte gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa gwĩkĩire ĩtĩkĩra gũka haha mbere wĩna ngatho. Yes. Yokai tucokerie Ngai ngatho. Yokai. Thank you. Yes, kanitha nĩ tũrũgamei nĩguo tũhoe nĩ ũndũ wa ngatho ici. Mwathani we Ngai witũ we ũtũũraga tene na tene, o we mũrĩithi mwega, o we ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani cioka kĩgongona-inĩ gĩaku na igũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũrĩa ũmekĩire. Nĩ wega Mwathani tondũ maroiga nĩ makuonete magakorwo me hatĩka-inĩ cia mĩrimũ Mwathani na ũkamarũĩrĩra, angĩ magakinya mũico Mwathani ũgatuĩka kĩanjĩrĩria kĩao, angĩ ũkamarathima ũkamaruta gĩkĩro kĩmwe ũkamatwara kĩrĩa kĩngĩ, arĩa angĩ Mwathani ũkamarathima na ciana Ngai. Na Mwathani nĩ mona nĩ wega magũcokerie ngatho, tuĩka wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmeka wega. Nacio ngatho ici Mwathani macokia twenda gũciambararia na kũrĩ we, na nĩguo ciĩtĩkĩre Mwathani, na nĩguo no matũre marĩ ciana ciaku na we ũtũre wĩ Ngai waku. Mangĩgakorwo me hatĩka-inĩ Mwathani ũkaririkana ũtungata ũma ũtungata naguo wa gũcokia ngatho no ũgatuĩka wa kũmahatũra. Twamahotha moko-inĩ maku Mwathani, na iguo thiĩ na mbere gũcemania na merirĩria na mabataro ma ngoro ciao igũrũ rĩa maũndũ marĩa me mbere yao, na nĩguo hĩndĩ ciothe Mwathani rĩrĩa wamaruta gĩkĩro kĩmwe wamatwara kĩrĩa kĩngĩ makagĩa na ũhoro wa gũcokeria ngatho gwata gũtĩa na kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Twamambararia na kũrĩ na tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you, Mr. Wajohi. Thank you. Thank you. Deacons. Totire tokohe ore no nyue no theine wale tware Jesu oya kefale we tware medana kafu totire tokohe ore no nyue no theine wale tware Jesu oya kefale we tware kutire ore maga Swake
maithe gũcwakĩra rutu wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa ũrĩkaga manene gũtirĩ ũremaga mĩrimũ yothe yonagia ũrũthi wa Juda gũtirĩ ũremaga ũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe yonagia ũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake Jehova nĩ nyũmba ya ihiga atheru moragĩra ho makahonokia mwaki-inĩ rĩĩtwa rĩake Jehova nĩ nyũmba ya ihiga atheru moragĩra ho makahonokia mwaki-inĩ gũtirĩ ũremaga ũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe yonagia ũrũthi wa Juda maneno ya kinywa changu watayatawaliwe na wewe Bwana maneno ya kinywa changu watayatawaliwe na wewe Bwana maneno ya kinywa changu watayatawaliwe na wewe Bwana. Papa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo nĩ tũgũgũtĩa mĩaraho mĩega Mwathani kuona atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtũrathimĩte mũthamaki mwega ithe witũ wa kĩgongona Jehova ciana ciaku nĩ ciakũrutĩra indo Ngai ithe witũ nĩ tondũ watwĩrire Mwathani tũtiganoke nyũmba yaku moko matheri Ngai cũthĩrĩria ithe witũ wa kĩgongona nĩ makũrutĩire mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa kĩgongona ĩtĩkĩra Mwathani Ngai ithe witũ gũciamũkĩra na gũcitheria Ngai ithe witũ igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai wa kĩgongona Mwathani rathima mawĩra maitũ Mwathani rathima Mwathani kũrĩa guothe tũthiaga kũmatho matho Jehova Ngai ithe witũ Mwathani arĩa matarĩ Jehova Ngai ithe witũ ũrotuĩka wa kũmonekanĩra mũthamaki mwega na nĩguo wiki ĩngĩ Ngai ithe witũ moke Mwathani maihũrĩrĩirwo Jehova Ngai ithe witũ na monete kĩndũ gĩa gũkũrutĩra ithe witũ wa kĩgongona Mwathani Ngai ithe witũ baba witũ wa kĩgongona Mwathani tũrathime o mũndũ Jehova arĩa maruta na arĩa matanaruta Ngai ithe witũ ithuothe Mwathani tũiguĩre tha Jehova no tũrathime Ngai ithe witũ twakĩrekereria harĩ we Ngai ithe witũ tũgĩtĩkia atĩ wiki ĩno ĩ mbere itũ Jehova nĩ ũgũtũrathima Ngai ithe witũ na kũhĩtũkĩra ici Mwathani twakũrutĩra Ngai Jehova Ngai ithe witũ nĩ igũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa wĩra waku Ngai na ithuĩ Mwathani Ngai ithe witũ tũrathimo o kũrĩa guothe Mwathani tũgũthiĩ twakĩrekereria harĩ we wega-inĩ waku na wa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Bwana asifiwe. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkwenda gũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũtwara kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ gũtũtwarithia nginya kũrĩkia na rĩu nĩ ngũhoya mũrũgame na nĩgetha tũhoe tũcoke tuge kĩrathimo tũrĩkie. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho we mwene ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũkũhoire atĩ wetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ through this service Ngai that we shall be careful to thank you. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtuonia mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na watũgegia Mwathani nĩ tondũ ũrĩa watwarĩria na njĩra ya ũhoreru nĩ tondũ ugaga nĩ ũtwendete Ngai. Tũgakĩhoya atĩ magongona marĩa mothe twakũrutĩra thĩinĩ wa gũkũinĩra na kũigua kiugo gĩaku Mwathani ona gũkũrutĩra indo citũ ũciamũkĩre Mwathani cirĩ ta igongona nacio Mwathani citwarĩrĩrie wiki ĩno yothe Mwathani tũkwanjia mũthenya wa rũciũ tukiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ na biacara-inĩ citũ Ngai
ona ciana citũ Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtũtua ũmwe kingai. Ũngĩgatukinyithia mũthenya wa Sunday na tũcoke gĩikaro gĩkĩ, no tũkaririkana gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ twehotha moko-inĩ maku Mwathani, even throughout the day, King of all glory, maũndũ marĩa tũgũthiĩ gwĩka Mwathani, ona tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungata Jehova, ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũtũcerera na njĩra ya magegania. Tũikarie Mwathani na ũtũmenyerere na ningĩ ũtũgitĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai onayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru yoikanĩthĩrwo na hingo ciothe. Bwana asifiwe. Niĩ ngũmũtongoragĩria nĩ Terry wa Peterson. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ anjĩkĩte wega na akamenyerera. Thiĩ na thayũ na Ngai wa moyo aromũrathima. Praise him. Yatuire tanga waerikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrũkagĩra ndimaite ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana